Ni mururungano wa andu mari na wathe wa kuona mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu aria marurunganire nginyagia wabici-ini cia ministry ya uruti wa wira kaunti-ini iyo matekumaka mogwati maria mekumatunga barabara-ini itanya-ini ria gukinyira kihoto kiao. Moigete riria maiguire thirikari ni yaheana mbeca cia andu mari na wathe niguo mahote guthii na mbere na muturire ni makenire gikeno kiria riu kigarurukite na gutuika kimako amu mbeca ici itigana kumakinyira. Fomu twaihuririe cia COVID-19 intervention fomu iria ciari iteithie disabled aria ma affected ni corona na thutha wa kuihuria Thika ngima gutire mutumu muono uraheirwo. Riu ni turona office ino ni ra discriminate against blind na kuona wathe ti kwiremwo. Moigete kuria memathagira uboco wira ni wathirire kumana na king'uki gia COVID-19 undu uria wacungiriirie thina iguru wa thina muturire-ini wao. Turi na ciana icio ni irenda guthoma na ni irenda kuria tuthiaga kou gutinda twina thina muingi muno tondu riu gutikoragwo na mbeca ringi no tuthii turarire kana ciana citu irarire tondu muratwona hena andu ikombe hena andu asolas twendagia giki na giki na gutire riu ndagika ino gutire handu turendia ithuothe tutukanite haha. Atumia nini murona thutha aingi matiri athuri na mena ciana riu twi nyumba tugwika atia. Maihoirwo ni marakara moigete aria mari na uhoti wa kuona nio makoretwo makigunika na mbeca icio undu umwe na aria mari na mawathe mangi no ni mathutukanitio tondu disabled aria angi ni mahetwo no blind ono mwe ndahetwo na blind aya tarua me thutha wa kuothe ni andu mena thina na maka discriminate na makeherio fomu ciao ikaga guconsider ona emwe. Andu aria maheagwo mbeca ni aria marona angi maraheo o kiumia na ithuĩ tutiheagwo. Hindi ĩrĩa kũratangathwo hindi ciothe ri kũratangathwo andu ni maheo mbia kuna ni kwaheo mbia no andu aya othe gutiri muhe kaiheagwo wao na aria maheagwo ri kai mekaga atia tugike nigetha na ithuĩ tukiheo. Kiria kiramarigithia ni kiuria kia niki gitumi kia nene ao kwaga kumarumbuia ona gutuika ni moigite DC wa mwena uyu ni akoretwo akimateithiriria na gia kuria no mari na mabataro mangi maria marabatarania makorwo na mbeca. Kuria atiriri aria mari mbere itu anene itu ri marega gutwiciria niki ningi ri akorwo ni Uhuru ri ni arutaga mbeca cia kuheo andu kai irega gutukinyira niki wa COVID-19 ri nduri ukana u ithuĩ twagite gukiheo niki maya mangi mothe ni twakiaria na ni twirigite uka kwa DC na DC akasingatia maundu maitu irio ni aratuhe no mbeca ici turaririria ri tafadhali ni cio andu. Riu ni maikitie makaya kuri thirikari kuingirira niguo mbeca ici ikorwo ikimakinyira atari angi mari na mawathe ngurani niguo mahote gwiteithia muturire-ini. Kienda thirikari ituteithagie igatuheaga mbeca cia kuhuthagira na ciana citu ithome. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.